Hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi wa kahũa marĩa maharĩirio mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rwĩmbo no rũmwe rwa gũikia mateta kũrĩ thirikari, arĩmi makĩmenereria watho wa kuongerera igoti harĩ ndawa cia ũrĩmi, ikinya rĩrĩa marauga nĩ rĩa kũmauna moko. Kena goro mũno kũrĩma nĩ mũrona kiangaci rĩu yũkĩte, thrips nĩ cicio nĩ ituingĩrĩire, rust nĩyo nĩ ituingĩrĩire, no ndawa cia rust na thrips nĩ cio cigĩire goro ũguo. Koguo na akorwo nĩ mũrĩmi kĩrĩa kabua karĩa auma arute gatirauma ego kagĩrĩire. James Ngũnjiri ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi kuma kambuni ya Biomedica nĩ augĩte ngarama nene nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa arĩmi aingĩ gũtiganĩria kahũa kao hatĩka-inĩ ya tũtambi, ũndũ ũrĩa nginyagia ũcũngagĩrĩria ikĩro njũru cia kahũa. Ndawa nĩ iragĩa goro mũno kũrĩ mũrĩmi at the end user, nĩ iragĩa goro mũno. Ĩyo nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe gĩgũtũma kahũa gaitũ gakorwo gakĩhota gũcoka na thĩ. O ũrĩa mũrarora andũ ma mbembe rĩ, namo andũ ma kahũa namo marore ũguo. Ona ithuĩ andũ, kĩo nĩ tũtiroke andũ a Kenya. Kaĩ mũndũ wa Eldoret na Laikipia aratuĩka nĩ ekũrorwo mahitaji make nĩkĩ? No niĩ mũrĩmi wa kahũa gũtirĩ vandũ ndĩraigua mũrĩmi wa kahũa nĩ aracurikĩrwa. Kuona arĩmi aingĩ nĩ mateanĩirie ũrĩmi wa kahũa na kũingĩrĩra maũndũ mangĩ ta waki wa nyũmba mĩgũnda-inĩ ya kahũa, ũndũ ũyũ nĩ ũrutĩtwo mahĩtia kuona ũrĩmi ũyũ noguo ũndũ wa bata ũrĩa ũngĩkũra aikari a gĩcigo gĩa gatagatĩ kumana na kĩng'ũki kĩa ũkĩa. Magarũre na matikaheane license cia andũ kũgarũra mĩgũnda kuma kũrĩ agriculture to other land uses. Tũngĩhota kũrĩma na tũrore mũmera witũ kana biacara rĩ, nĩ tũkũhota gũthondeka margin, na harĩ margin ĩyo rĩ, nĩ gũkũhota gũtũ sustain ini mabatara maitũ ma mĩciĩ. Kwa ihinda rĩrĩ tũtambi tũgiritanĩtio na gũthũka kwa magetha ma kahũa na gĩcunjĩ kĩa 40%. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.